Rĩrĩ gĩthurano kĩa mweri wa kanana gĩtigarĩtie thikũ 45 tu gĩtabanio mweri-inĩ wa kanana. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit nĩareganĩte na itua rĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gũkahuthĩra o mitambo tu gũkũrana aikia a kura handũ ha kũhuthĩra register ya maratathi. Ole Sapit augĩte kũngĩgakinya mitambo nĩ ya kwama na yage kũruta wĩra na kwage maratathi macabithĩtio ma gũkũrana aikia kura, ũcio nĩ ũndũ ũngĩthararia gĩthurano kuona na Kenya ingĩ no mekore makĩaga mweke wa gũgathurana. What we want to urge IEBC is to assure Kenyans that they are not going to destroy the physical manual registers. It will be kept, but what is going to be used is electronic. But should there be a failure of any form, or anybody who needs some verification, it will still be available for verification. Ningĩ Ole Sapit nĩokĩrĩirie atongoria kĩũteti arĩa marĩ na muoroto kĩoneki-inĩ kĩa watĩ mangĩkaiũkia ũtongoria nĩ makahĩtũkia maũndũ matarĩ metĩkĩrie kĩwatho ihinda-inĩ rĩrĩ ta ũhũthĩri wa ndawa, akiuga acio ti atongoria mũingĩ ũbatiĩ kũgucĩrĩrio nĩo. We have had some who want to make destructive substances legal and available like bang. Those will lead us into self-destruction practices and behaviors. I want to urge Kenyans to elect sober leaders who are going to preserve the sanctity of every Kenyan. Ole Sapit nĩorĩtie a Kenya gũthuthuria wega atongoria nĩguo mũndũ agatua matua magĩrĩru na njĩra ya gũthura mũtongoria ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki na ũrongoreirie gũtungatĩra mũingĩ. And we want to urge Kenyans that let us not tribalize our election or regionalize it. Let us vote for parties and individuals whom we trust, irrespective of where they come from. They will give us what Kenyans require. And our prayer is that all of us will remain calm and peaceful. Ningĩ Ole Sapit nĩaugĩte kanitha wa ACK ndũrĩ na mũtongoria wothe ũrĩa maranyita mbaru kuona wĩra wa kanitha nĩ kũhoera gĩthurano, kũrĩa ningĩ orĩtie atongoria gũgetĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano hatarĩ na gũthararia thayũ wa bũrũri. Let none of you force themselves into any community or any individual. Do it by convincing them, by showing them, what your manifestos are, what your vision and dreams are, and give them the opportunity to make their independent minds freely. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.